Nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Kristo. Nĩ tũgũthoma hamwe ciugo cia mbuku ya Kohelethu 3, twambĩrĩrie 1-8. Ĩratwarĩria atĩ ũhoro wa seasons, atĩ o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Reke tũthome na tũmĩrĩrio nĩ Ngai twĩ hamwe. Atĩrĩrĩ, kĩndũ o gĩothe kĩrĩ na ihinda rĩakĩo, ona ũndũ o wothe ũrĩa ũrĩ gũkũ thĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Kũrĩ hĩndĩ ya gũciarwo ona hĩndĩ ya gũkua, hĩndĩ ya kũhanda ona hĩndĩ ya kũmunya kĩrĩa kĩhande, hĩndĩ ya kũũraga ona hĩndĩ ya kũhonia, hĩndĩ ya gũtharia ona hĩndĩ ya gwaka, hĩndĩ ya kũrĩra ona hĩndĩ ya gũtheka, hĩndĩ ya gwĩthikĩra ona hĩndĩ ya kũina, hĩndĩ ya kũhurunja mahiga ona hĩndĩ ya kũmacokereria, hĩndĩ ya kũhĩmbĩria ona hĩndĩ ya kwĩhinga kũhĩmbĩria, hĩndĩ ya gũcaria ona hĩndĩ ya kũũrwo nĩ indo, hĩndĩ ya kũiga ona hĩndĩ ya gũte, hĩndĩ ya gũtembũra ona hĩndĩ ya gũtuma, hĩndĩ ya gũkira ki ona hĩndĩ ya kwaria, hĩndĩ ya kwenda ona hĩndĩ ya gũthũũra, hĩndĩ ya mbaara ona hĩndĩ ya thayũ. Amen. Kiugo kĩa Ngai kĩratwarĩria atĩ o ũndũ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Ndiũĩ thaa ici wĩ ihinda rĩrĩkũ, no kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ o hĩndĩ ĩrĩ na ihinda rĩaguo. Na ũngĩthikĩrĩria kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa kwĩna ihinda rĩrĩ rĩ, no kũrĩ na ihinda rĩngĩ. That there is opposite or positivity of the season that you are in. Atĩ ũndũ ũrĩa wĩkuo thĩinĩ waguo rĩ, ti atĩ nĩ ũndũ ũgũtũra. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa nĩ kũrĩ na ũgarũrũku wa ihinda rĩrĩa wĩrĩo thaa ici. Atĩ nĩ kũrĩ ihinda ya gũkira na nĩ kũrĩ ihinda ya kwaria. Ũngĩkorwo situation ĩrĩa wĩnayo thaa ici nĩ ya gũkira rĩ, menya atĩ nĩ kũrĩ na season ĩngĩ ya gũka ya kwaria. Nĩ kũrĩ na hĩndĩ ya gwĩthikĩra na nĩ kũrĩ na hĩndĩ ya gũtheka. Atĩ o ũndũ ũrĩ na season yaguo. Koguo thaa ici rĩ, mũtũrĩre-inĩ waku season ĩrĩa wĩnayo rĩ, Ngai aratwarĩria tũmenye atĩ it is not permanent. Atĩ season ĩrĩa wĩnayo ti ya gũtũra. Hĩndĩ ya kũrwara, nĩ kũrĩ na hĩndĩ ĩyo ya kũrwara na nĩ kũrĩ na season ya kũhonia. Nĩ kũrĩ na season ya kũhanda na nĩ kũrĩ na season ya kũmunya. Nĩ kũrĩ na season ya gũcokereria ona nĩ kũrĩ na season ya gũte. Angĩkorwo he kĩndũ ũracokereirie na nĩ ũtete, menya atĩ nĩ kũrĩ season ĩyo, atĩ hĩndĩ ĩyo wacokagĩrĩria no kwarĩ na season ya gũte. Hĩndĩ ĩyo ũtete, menya no kũrĩ na season ĩngĩ ya gũcokereria, nĩ tondũ gũtirĩ season permanent. There is no season that is permanent. So menya atĩ ihinda rĩrĩa wĩho thĩiniĩ rĩ, na rĩrĩa ũragerera rĩ, atĩ season ĩyo ti ya gũtũra. Angĩkorwo wĩ season-inĩ ya kũrĩra, menya nĩ kũrĩ na season ĩgũka ya gũtheka. Angĩkorwo wĩna season-inĩ ya kwaga, menya nĩ kũrĩ na season ĩroka ya kũgĩa. Angĩkorwo wĩ season-inĩ ya kũregeka, menya kwĩna season ĩroka ya kwendeka. Angĩkorwo wĩ season-inĩ ya gũthĩnĩka, menya gwĩ season ĩroka ya kũgĩa na kũgĩa na thayũ. Atĩ there is no season that is permanent under the heaven. Gũtirĩ season ya gũtũra. Angĩkorwo wĩ season-inĩ ya kũrĩra na ruo rũingĩ, menya kwĩna season-inĩ ya kũgirio maithori na gwĩkĩrwo thayũ na gĩtheko ngoro-inĩ yaku. Koguo kiugo kĩa Ngai kĩratũnenehera ibuku-inĩ rĩa Kohelethu 3 atĩ every season nĩ yũkaga, and there is no season that is permanent. Koguo tiga gwĩthikĩra, menya season ĩyo ũrĩ Ngai nĩ aramĩona na nĩ ekũmĩgarũra, nĩ tondũ there is an opposite of the season that you are in. Tiga gũikara tu o wĩ season-inĩ ĩyo, menya atĩ nĩ ĩrathira na yũke season ĩngĩ, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩ gũtirĩ season yũkaga na ndĩthire, yũkaga na ĩgathira. O ta ũrĩa seasons cia weather ciũkaga, gũkaga season ya summer, tũgacoka tũgaima summer tũgathiĩ season-inĩ ĩngĩ, tũgoka fall, tũkaima fall tũgathiĩ season-inĩ ĩngĩ, tũkaima spring, tũkaima spring tũgathiĩ season-inĩ ĩngĩ. Atĩ seasons nĩ cithiaga na nĩ cicenjagia. So season ĩrĩa ũrĩ thaa ici, menya atĩ ti permanent. It is not permanent. It gonna change. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Aratwĩra nĩ atũcenjagĩria season, nĩ atũheaga hĩndĩ ĩyo twĩna ruo na nĩ atũthekagia. Nĩ tondũ ũguo nĩ kiugo gĩake kĩraiga atĩ ũndũ o wothe nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Atĩ atĩrĩrĩ, kĩndũ o gĩothe kĩrĩ na ihinda rĩakĩo, ona ũndũ o wothe ũrĩa ũrĩ gũkũ thĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Kũrĩ hĩndĩ ya gũciarwo ona hĩndĩ ya gũkua, hĩndĩ ya kũhanda ona hĩndĩ ya kũmunya kĩrĩa kĩhande, hĩndĩ ya kũũraga ona hĩndĩ ya kũhonia, hĩndĩ ya gũtharia ona hĩndĩ ya gwaka, hĩndĩ ya kũrĩra ona hĩndĩ ya gũtheka, hĩndĩ ya gwĩthikĩra ona hĩndĩ ya kũina, hĩndĩ ya kũhurunja mahiga ona hĩndĩ ya kũmacokereria, hĩndĩ ya kũhĩmbĩria ona hĩndĩ ya kwĩhinga kũhĩmbĩria, hĩndĩ ya gũcaria ona hĩndĩ ya kũrwo nĩ indo, hĩndĩ ya kũiga ona hĩndĩ ya gũikara, ona hĩndĩ ya gũkira ki ona hĩndĩ ya kwaria, hĩndĩ ya kwenda ona hĩndĩ ya gũthũra, hĩndĩ ya mbara ona hĩndĩ ya thayũ. Koguo season ĩrĩa ũrĩ, angĩkorwo wĩ season-inĩ ya mbara, menya nĩ kũrĩ na season ya thayũ. Ĩĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia mahinda. The season that you are in, know that that season is not permanent. Maybe you and be encouraged in the Lord. Know that the season that you are in is not permanent. May God bless you and do you well. Amen.